Makinya ma narua matacũkio nĩguo kũng'ethanĩra na ndamathia ĩno makiuga nĩyo ĩhukĩtie bũrũri. Ahunjia acio maugĩte ungumania nĩguo mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩra kwa ũthii wa na mbere wa bũrũri. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. It is not possible that committees of parliament demand to be bribed, demand to be paid for them to write reports or to look the other way for what is happening in either the national government or the county governments. Nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto agĩũkĩrĩra mbunge ya kĩbũrũri nĩ kĩrĩa augĩte nĩ gũcangĩra harĩ gũtherema kwa ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũtumũra mawoni matiganĩte matũũra-inĩ. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ kĩa ahunjia, ndamathia ya ungumania nĩ mũhĩnga mũnene bũrũri-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ, makĩria mwena-inĩ wa gĩthomo na sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Na ithuĩ tũgĩthura mũmbunge na nĩwe twagĩũkĩrire tene tũmathure nĩgetha mathiĩ matũrũgamĩrĩre na matũtetere. Tũngĩcoka kũigua arĩa magĩrĩire gũtũtetera nĩo marathiĩ makoya mbeca magakorwo nĩo maratũnina. Rĩu nĩ tũraiguire ona ithuĩ tũrĩ andũ ahinyĩrĩrĩku mũno, tũraigua tũragĩtwo ngoro mũno, na nĩkĩo tũrauga harĩ mũmbunge wothe ũrathikĩrĩria na mũndũ wothe ũratwĩrorera, nĩ tũramũrora mũno tũkamũgereka mũno na kabirũ, tondũ angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ kĩũru kĩrĩa gĩthũkĩtie bũrũri ũyũ handũ ha maũndũ maya mangĩ mothe ta kĩndũ gĩtagwo corruption. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũkunũrwo kwa mũtungatĩri Phyllis Gĩthaiga atuĩke mũthikabu wa kanitha wa Goa itũũra-inĩ rĩa Mũrera Juja, ahunjia aya mahinyĩrĩirie mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ti mĩiganu, makiuga marenda kuona makinya marũmu magĩtacũkio kũng'ethanĩra na ndamathi ĩno. No wega kuona ũguo na kũmenya ũguo na kũmũrĩka kũu atĩ nĩ kũngumanio rĩ, no twende kuona makinya makĩoywo harĩa haramenyeka biũ hena ungumania, mũndũ ũcio akoywo akanyitwo agathitangwo, makinya ma kĩwatho makarũmĩrĩrwo wega nĩgetha tũtigage kũhana ta andũ moĩ kũrĩa ungumania ũrĩ na nĩ tũraria ũhoro waguo, no gwakinya gwĩka kaũndũ tũgakora ningĩ tũtiragĩka ũndũ na ũndũ ũcio ũgagĩtũra kuo. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ ũrĩa worotete ungumania harĩ kwaga gũkũra kwa bũrũri, makĩoneka kũguoyohio nĩ ngombo iria bũrũri ũkoretwo ũkĩoya na nja, iria maugĩte ciahota gũthirĩra mĩhuko-inĩ ya aungumania. Igananirio ithuothe na thĩinĩ wa Joeli 2 maandĩko maugaga atĩ matukũ-inĩ ma mũico Ngai nĩ agaitĩrĩria ndungata ciake cia arũme na cia andũ a nja roho wake. Na rĩu koguo atumia nĩ maheo kamweke ga gũtungata na gũtongoria, tondũ ona ithuĩ twĩna kĩndũ tũngĩheana thĩinĩ wa bũrũri witũ ona thĩinĩ wa makanitha maitũ. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ atumia nĩ morĩtio gũkĩra na kwambĩrĩria kũrũĩrĩra iturwa cia ũtongoria, gũkĩrĩkana marĩ na ũhoti na ũgĩ wa gũtongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte. Katika nchi yetu, katika Afrika. Kũngĩ nakuo kanjũ ya kĩama kĩama nĩ ĩnyitĩte mbaru itua rĩa President William Ruto rĩa kũrĩha bamĩrĩ iria andũ ao magurarire kana magĩkua hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Kariũki Kĩbathi, atongoria maugĩte thirikari nĩ yagĩrĩire nĩ kwaranĩria na mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z nĩguo kũhoreria ndũgamano iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Wambui wa Ndirango na riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũtũgĩria Nderi Karanja ta mũtongoria wa kĩama kĩa mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu. Igongona rĩrĩ rĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Kariũki Kĩbathi, kũrĩa atongoria hamwe na amemba makenereire itua rĩa thirikari rĩa kũrĩha bamĩrĩ iria andũ ao magurarire kana magĩkuĩra mĩrũrũngano-inĩ. Na mawatho maguo mothe nĩ ũmoĩ. Na marĩa me Kariũki augĩte nĩ manyitĩte mbaru itua rĩrĩ na makĩria kũnyitĩrĩra bamĩrĩ iria ciana ciao ciakuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ iria ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mumo wa Gen Z ica-inĩ ikuhĩ. Tukiomba serikali iangalie sana hii mambo isirudiwe, na kama kuna vijana wetu wale ambao walikuwa wameoa wameacha watoto, ili wasaidiwe hawa watoto wakue, wasikuje kulaumu serikali ati waseme baba yetu alikuwa kwa sababu ya kitu fulani, lakini wakiwasaidia hiyo mambo itasaulika na watakuwa na wataona kama kuna kitu ambayo imepotea. Nĩ mongereire kuga atĩ thirikari nĩ yagĩrĩire gũtabania mĩario na mbeũ njĩthĩ nĩguo kũgĩa na ũiguano na manine ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya gũcũngĩrĩria mĩrũrũngano. Upande wa hiyo vita ya maneno, tungeomba watu tu wakiongea, hata kama mtu amekosa yule mwingine, wakaribiane na waongee, hiyo kitu itakuja laini. Kwa hivyo tungeomba serikali wawe wanakaa chini, kama kuna makosa iko hiyo makosa irekebishwe na iangaliwe na jia, kwa njia ile ambayo inaweza shughulika, sio ati huyu akisema hivi na wewe ni kujibu hivi. Oho nĩmorĩtie atongoria kũhĩmbĩria thayũ handũ-inĩ ha kũrehe mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ bũrũri-inĩ. Tungetaka watu wawe na amani, nchi yetu iwe na amani, tusiwe na furugu, tusiwe na vita. Tumeshuhudia nchi mingi kuwa na vita, tumejionea. Tungetaka viongozi watuelekee mzuri na pia tatuonyeshe mwelekeo mzuri, kwa sababu kama ni vita na maneno ingine kama hiyo, tunaweza haribu nchi yetu, tuharibu kila pahali ya hii nchi. Mwena-inĩ wake Nderi wa Karanja nĩahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ kwaga gũthikĩrĩria atongoria arĩa marĩ na matanya ma kũmahũthĩra kwĩguna kĩũteti. Mtoto hawezi toka pesa. Mtoto ukifanya dhamani ya mtoto, mtoto hawezi hesabiwa pesa, lakini kuna machozi mingi. So tungeomba serikali pia wafikirie maneno na wasikize hao vijana, kwa sababu kwa maana yake kuna kitu wanasema. Pia wanataka kukompensetiwa, wakompenseti wao na pia watupe mwelekeo mzuri kama serikali. Nake MCA wa Kĩamwangi Kũng'ũ Smart nĩorĩtie thirikari kwĩhĩka kũrĩha bamĩrĩ ici na akahoya maabithaa a borithi kwaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani. Wa compensate ama wakifanya malipo kwa wale wote ambao wameathirika, wacha wapatie malipo ambayo ni malipo mzuri, kwa sababu hii ni serikali na serikali iko na uwezo. Kwa hivyo wacha tufanye vile na isikalishwe sana, ili hawa watu wakuwe na a good closure ya hii maneno yote ambayo wamefanyika hapo mbeleni. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wambui wa Ndirango. Na rĩu tũtuĩkanie nginyagia kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũigue mateta ma arĩmi a iria, na nĩ atĩ gũcerithĩrio kwa marĩhi ma iria thothaitĩ-inĩ nyingĩ cia iria nĩ kĩganda kĩa iria kĩa New KCC kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũndũ ũmwe ũrahutia arĩmi na njĩra nene, kuona nĩ maraga mbeca cia kũigana gũtungata ng'ombe ciao. Nĩ ũndũ ũrĩa ũigĩte ndĩri ya iria ya Kirinyaga ũgwati-inĩ, kuona namba nene ya arĩmi nĩ matigĩte gũtwara iria thothaitĩ ĩno kumana na marĩhi. Ĩndĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa arũgamĩrĩri erũ gũthurwo a kũrũgamĩrĩra ndĩri ĩno. Ũyũ no akĩarie na riboti ĩno. Nĩ arĩmi a iria ndĩri-inĩ ya Kirinyaga na arĩa maumĩte gũtabania mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa ndĩri ĩno hĩndĩ ya mũcemanio wa mwanya. Arĩmi aya magĩtetia gũcerithĩrio kũrĩhwo iria rĩao nĩ kambuni ya thirikari ya New KCC, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie namba nene ya arĩmi gũtiga gũtwara iria rĩao gũkũ. Ũrakama iria ũgatwara, ngacoka ngakena mũno tondũ wa chairman witũ nake nĩ auga atĩ kaũa nĩ iria ĩ nĩo kĩndũ kĩa bata mũno, na nĩ ndakena mũno nĩ chairman ũyũ witũ athurwo nĩgetha tũgitĩre atumia mothe, tondũ kĩndũ kĩa mbere iria na kaũa. Nĩ morĩtie New KCC wona yamũkĩra iria rĩao kũmarĩhaga ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩguo mũrĩmi agakinyagĩrwo nĩ mbeca ciake ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ndĩri ĩragwĩte mũno nĩ ũndũ wa ũguo toguo tuga KCC nĩ tũmethu thoko, twethete thoko kũrĩa Mount Kenya, namo marakua angĩ iria magĩtwĩra megũtũrĩba na 53, namo magĩcoka magĩtũrĩba na 50, koguo tũgakorwo tũna thĩna wa kũrĩba iria. No rĩu nĩ tũretĩkia tũkĩbokaga Ngai kamĩtĩ ĩrĩa yathurwo na arĩa twathurwo namo tũna imani namo atĩ ndĩri nĩ ĩkũrũgama. Arĩmi aya makiuga atĩ mogarũrũku marĩa matabanĩtio ũtongoria-inĩ nĩ magũteithia harĩ gũkinyanĩria matanya ma mũrĩmi kũrĩhagwo mbeca ciao mahinda-inĩ marĩa magĩrĩirwo, kuona kwa ihinda iraya makoretwo magĩtangĩka ona thengia wa kwĩrutanĩria matungate mahiũ mao. Nĩ tũrenda iria ritũ mbere mbere rĩa mbere ongererwo nĩguo andũ arĩa morĩte macoke. Nĩ tũrenda iria ritũ rĩtuĩke iria rĩa kũrĩhagwo o mũico o mũico, tũgakorwo nĩ tũrarĩho nĩguo andũ macoke, tondũ andũ arĩa marĩkĩtie kũra morĩte nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Twina mieri itanyiheire 3 tutari twaheo mbeca. Maugite ati wona iria rĩambĩrĩria kũrĩhagwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ magũkorwo magĩkĩra kĩo ũrĩmi-inĩ wao na nĩguo gũcokia riri wa thaitĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga. Nĩguo tũhote gũcokia riri wa iria ũrĩa ũrĩte no twende kũũcokia, nĩguo na arĩa marutĩte iria mahote kũrĩcokia, nĩguo Kĩrĩnyaga Dairy ĩcoke harĩa yarĩ mĩaka ĩyo ya tene. Iria nĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ mũrĩmi, angĩaga kũheo kanyamũ ona ng'ombe no no ĩkũhũta. Koguo nĩkĩo nĩ tũgwethera arĩmi na njĩra ciothe kũrĩa tũngĩmarutĩra mbeca nao mahote kũrĩma na ng'ombe, tumenyage ng'ombe ĩtahũnĩte ona mũrĩmi ndekĩte atĩa, ndahũnĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Mwiroreri mwende, riboti ĩyo ya kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na handũ-inĩ harĩa othe mateithirie gũkinyanĩra kwa mohoro macio. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathani na njĩra ciĩko auma Nyambura wa Wamũca. Tũcemanie thaa 3, ũcio ũgũkorwo arĩ mũtambũrũko witũ wa mohoro. Hwaĩ-inĩ mwega. TV Muthegi wa rũrĩrĩ. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma.